Mwalimu wa gatatũ nĩ andũgamĩtie kambĩ akandũgamia andare. You are now using your time. Actually, that is wasting your time to have a word with the chairman. Chairman, onawe nĩ harĩ umĩra nyamũ ndĩani ĩkũrĩe. Tondũ ndamwĩrire nĩ ang'ethagia na no ngũcokera haha rĩngĩ. Niĩ ndingĩmerio nĩ thĩ ta kora. I cannot. I am not a frog. I am not a frog. Yeah, there is no way. Atĩ nyamũ yumĩre ũguo ĩnda mburange. I have never seen that. I cannot. The chairman is blessed and favored. Blessed and favored. Yeah. Tia kũndũ ũguo ũrandora. Hey, chairman, ndũhunjagia, wĩra waku no gũtũingĩrĩra kanitha-inĩ. Wenda gũikara na kũnja ikara. Ũthikagĩrĩrie wĩna kũnja. Yeah, I will allow you that. Nyamũ ndĩani yumĩre ĩgota mburange, niĩ ndĩihĩirie 42. Am I the 42 lads? Am I? I've never seen that. Cogosity is very important. It's very important. On that, nĩtũreciria tũgwĩka harambĩ ĩngĩ, na ĩno nĩ ya mũico and final. Yeah, harambĩ ya gũteithĩrĩria mwarimũ kũgũra thuti ĩngĩ. Thuti ĩyo nĩ ĩkĩrĩte mũno. Ngĩtara kuma rĩrĩa wahonokire yarĩ na gĩko, rĩu nĩ ũmĩhũrĩte. A round of applause to him. That is harambĩ final and done. Kana Morris wĩrutĩre ũmũnengere ĩmwe ĩrĩa wĩkĩraga ũgĩthiĩ bengi. Ngai nĩ agũgũcokeria. Yeah, of course. Ngamini we waku nĩ tũrĩaria. For that shoe, you have used it more than 17 Sundays. I'm so sure kĩratũ gĩkĩ nĩkĩo wekĩrĩte mũthenya wa gĩthurano. Yeah. Nyina wa Zipora. What kind of a socks is this? What kind of a socks is this? Thogithi njore chips. Thogithi njore chips and you are comfortably sitting there. My nyari, just sit here. Yeah. Erau akuĩ nake ũkaha mbere. Zipora crop top again. Ndĩrakuona na ngagũtheria. Seeing you loud and clear. Seeing you loud and clear. Na rĩu mwaka ũyũ wathira ũtagĩte kana. I cannot fathom. I cannot. December. Tũkĩrũgia December. Nĩtũrabatara kuona a change in how you spit saliva. If not that way, get out of this church. Kamweji, see me kwa festly. Unacio gũtinda ũgĩteng'erania na borithi kambĩ. Chairman will not be involved any other moment. Yeah.